Rĩrĩ ndereti ĩgiĩ ũramati wa kanitha ĩthiĩte na mbere gwĩthegea bũrũri-inĩ thutha wa ikuũ cia andũ matanyihire 109 gũkua kumana na mahunjio mogomu ma Paul Mackenzie. Mawoni ngũrani no mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria, atongoria a kanitha itiganĩte kaunti-inĩ ya Kajiado makĩruta mawoni mao. Matongoretio nĩ mũnini wa thikabu kaunti-inĩ ĩno Daniel Manta, atongoria nĩ morĩtie a Kenya kwa kũingĩria ũteti ũramati-inĩ wa kanitha, makiuga mahĩtia ma mũndũ ũmwe matiagĩrĩire gũkuithio a Kristiano othe. Tuna watu wengine wahalifu, lakini hawajawahi dini na wao wanaohusisha na Al-Shabaab na Al-Qaeda na wengine waovu, hata wakina Mongiki na wengine hawakupiga watu wote, walitafuta wale waovu. Serikali iangalie ule mwovu, wa deal na huyo, washughulikie huyo, lakini sio kujumuisha watu wote ambao ni sio wabaya. Oho ni morĩtie thirikari gũthukĩra ngwatanĩro cia NCCK na hamwe na KCCB wĩra wa kũramata kanitha ithenya-inĩ rĩa kũingĩria ũteti ũramati-inĩ ũyũ. Chochote kitokea tunasikia regulation to regulate kanisa inasumbua, na hiyo si kweli. We are bodies. Yes. We have NCCK that we belong in. We have evangelical that we belong in. We even have pastors fellowship down. Atungependa waingilie, watumie njia hiyo, wapige wachungaji, wapige kanisa kwa sababu ya mtu mmoja aliyefanya mabaya. Atongoria nĩ morĩtie a Kenya gwĩthema na mahunjio mogomu nĩguo kũrigĩrĩria maũndũ ta marĩa maronekanire Shakahora. Injili hii si ya kununua na pesa. Yesu alisema mulipewa mbure, peaneni mbure. Mahali ambapo unaona ni kama unaambiwa leta pesa tukuombee upone, leta pesa tukufanyie hii na hii. Hayo ni baadhi ya mambo, dalili za kujua ya kwamba huyu mtumishi ako na kasoro. Mnatujua huyu ni nani, wile ni nani. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi.